here to declare. Tunajua mudhuri twagia. The newest level. Level Ben. Can you celebrate that? Amen. Na rĩu Bishop the ukanigetha tũrutĩre ũrĩa tũheirwo ye mwena ũrĩa ũngĩ Bishop the ndaiyo kana ingine we are hereby na watho wa bũrũri watho wa kanitha na watho wa Archbishop Dr. Bishop JJ Gitahi na watho ũrĩa Ngai ahete na kĩgongona gĩkĩ na kanitha wothe ũrĩ mũira na andũ othe mokĩte aheshimiwa ahũri a biashara atongoria ona kanitha wothe ona nginyagia thĩnjĩri ndĩrenda kwa maguta maya twagia merũ tumamũkĩre tondũ mateithagia andũ getha matũteithagie and I'm here by to declare the new reverend in this town. Reverend
Amen. Salimia wawili watatu mbele kwa gari hii. Ndio mbele kwa kutaka sema metrika. Mwana ile kia. Ndio kwa mwana ile kia. Ndio sasa kwa mwana ile kia. Laini ile kia. Mekiria. Laini ile kia. Hiyo. Mekaja funa isla plaza. Amen. Amen. Labda leo hana kaide ukiro. Baba clear. Baada ya ruhusa ni tukaina roho ndio ruhusa kanisa ruhusa kanisa ile. Method wa time you may get seated because of time. Allow me because of time. Ona me hama soke tu ikinya rimwe. Just a step. Watiko ikala no masoke ikinya rimwe thutha. Ina Reverend Bell washege. Nradita. Dia kana ile kia hawe. Reverend Bell washege nao. Ona guo present ile no. Ni arathime. Bwana nyarogo so. Na hau hatire ngoma handu. No ikanda cia kiroho ni roho ngi wi ho mabara. Handu na dio. Atiathire ko kwaririo ni ciana iyo. Ndio cia katia. Iyo pepo itoke ndani yako wewe. Na unafikira kama hayo. Giti masiago na kiboda na ziorada. Onatoke ndio cia katia. Sawa, komo ndu kadire kule ati kiuno gyaku. Tiwonire. Na gutikire mo ati kai yokire. Kai ya kagada. Hiyo mambo usikulete. Amen. Now, let's just daughter. So today we celebrate a truly beautiful moment, the calling and confirmation of our amazing mom, Reverend Beth Chege. Mom, I am beyond proud of you. Becoming a reverend isn't just about a title, it's a reflection of your deep faith, your servant heart, and your love for God and His people. You have inspired so many, and now your light will shine even brighter. May God guide you and bless your ministry in every step. Congratulations, Reverend Beth Chege. We love you so much. Amen. Wapi makofi. Let us celebrate happy with daughter and a wife of wisdom. Maneno ambayo ni ya baraka. Simpatie sister na yeye asalimiane. Wewe si useme kitu. One beli modeli huyo. Naona microphone hapa iko huko. Ukikenda kwa line ya beli ile kuma, weka ngombe, aso kama mpaka ngombe. Aya kinya beli. Huyo ni beli tu. Ana na twende leo. I want to congratulate my mother. I wish you well in your journey and may God bless you. Let us celebrate her. Wapige makofi. Thank you. May God bless you. You get seated. Now, utikigiriria tondu maundu macio mothe nimekiku tuguthie na mwegeri ya kanitha nigetha undu cokoro we mwega na ndio maundu macio magukome mega tukwenda kwamba kwariria nguo ici nigetha tucirathime na Ngai atuike maundu manene nigetha njoke kwi Thama 28 na riri werehere Haruni muru wa nyukwa hakuhi nawe hamwe na ariũ ake mwamũrania ciana cia Israeli nĩguo andungatagĩre nigetha atuike mutungati wa kundungatagira anyite wĩra wa mũthĩnjĩri Ngai nigetha muthenya wa muthi atuike mũthĩnjĩri Ngai nĩguo ũguo nĩ ta kuuga Haruni na kuuga ũguo nĩ ta kuuga nĩ atuike ta mũthĩnjĩri Haruni na ariũ ake Nadabu na toria ariũ ake wabona metagwo Adabu Abihu na Eliazaru na Ithamaru ningĩ ũtumithĩrie Haruni mũrũ wa nyũkwa nguo nyamũre cia kũmũnenehagia nguo ici ciroa mũno mwathani oya moko na igũrũ nguo ici igĩtumwo irarĩ kwa bundi irathondekirwo na ũbacĩrĩri nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ no nĩ tũkwenda gũciarĩria mwathani nguo iria ciothe twĩkagĩra rĩ ciumaga nduka na no itumwo nĩ mũndũ o wothe ona mũndũ wothe no agũre no yaingĩra mwĩrĩ ĩtĩkagĩra mũndũ ĩgatuĩka nguo yake rĩrĩa nguo ĩno ĩrarĩ kwa bundi ĩrarĩ nguo ta iria ingĩ iratumagwo kuo no rĩu ona ndungata yaku yaharuka thĩinĩ wa nguo ici irotuĩka nyamũrĩ na therie ũrĩa tũgũciarĩria kĩrathimo tũcitigithũkanie na ngora ya kũrĩa itumĩtwo bundi wothe wanacinyita
na kumania na ndagika ino ituike nyamure na ikamurwo kigongona thini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amina. Apostle, nataka tu na wewe ukaweze kuomba kitu. Mwathani itikira gutheria nguo ici ituke theru na nyamurema na muno makiria cituke nguo cia mwanya teria Kristo arekirite mahinda maria mutumia uria uraturite aurite miaka 12 arahutirio o gicora giake arahona. Reke igie na hinya wacio kuona ciamurirwo ndungata na ngombo yaku nigetha aciikagire no undu wa gitumi kimwe tu kia utungata waku. Uhoro uyu tweka umuthi na rio igongona ri twaruta umuthi ritikirike guku thi ona iguru na imeni tukiuga guku thi iguru kigongona ni githeru kia matu-ini na ritwa ria Ithe na ria Mũriũ ona ria Muoyo Mũtheru. Tegai matwathuri na atumia othe inanage na iretu ona tuhe na tuiretu okera itoro inywe mwerireirie njĩra ya muoyo na mũkerireria ũhoro ũrĩa mũtarĩ wa maheeni ndigua igetina kanyũmba ĩrĩa ya ũhonokio Jesũ akĩiya egai matwathuri na atumia othe inanage na iretu ona tũhe na tuiretu okera itoro inywe mwerireirie njĩra ya muoyo na mũkerireria ũhoro ũrĩa mũtarĩ wa maheeni ndigua igetina kanyũmba ĩrĩa ya ũhonokio Jesũ akĩiya Jesũ imaherinde magereire magereire mbegũrũ na njaku na Johana makĩrathimĩrwo kĩanda maithori akĩmatua nyũmba ya ũhonokio ya kũhonokia na ndũre yume wa Saitani. Amina. Hũrai Ngai witũ rũhĩ wega. Rĩu nĩngwenda nĩgetha tũingĩre igongona-inĩ rĩu rĩngĩ rĩa kũingĩria ndungata ya Ngai thĩinĩ wa kĩgongona getha ahote kũmũrutĩra igongona ũmũthĩ ndagĩka ĩno aikarĩte mwena ũcio no ngũmũrutĩra igongona mwena ũyũ na nĩngwenda kwamba kũmũũria ciũria tondũ harĩa megũikarĩte na mũrũgamĩrĩri wake tondũ nĩ aramwĩra akamwĩra level ĩno ũrenda gũthiĩ tigana nayo ona yakira akamwĩra wega mũno makĩria you get seated getha tũhote kuona wega na tũingĩre ũndũ-inĩ ũyũ. Ngwenda tu nĩgetha tũthiĩ anengerwo microphone ndĩmũũrie ciũria ici na ũmũthĩ gũkũũria ciũria ici ndĩna gĩkeno kĩnene tondũ wa igongona rĩrĩa tũrenda kũruta na rĩngĩ nginya kũrĩtĩkĩra. Ngũkũũria we wĩ Pastor Ben Mũrugi wa Chege nĩ wĩtĩkĩrĩte hatarĩ nganja atĩ wĩmwĩte ũtungata-inĩ ona ningĩ wabici ĩno ya Reverend? Nĩ njĩtĩkĩrĩte. Gũtarĩ mũndũ ũkũringĩrĩirie nĩwe wĩigithĩkĩte? Nĩni ndĩtwarĩte ndĩĩnĩire. Amen. Mũhũrĩra irũhĩ wega. Nĩ gwĩtĩkĩra na ũthingate rĩtana rĩrĩ ũkĩhokaga Kristo na wathĩki? Nĩ ndĩrĩkaga ũguo. Nĩ ũkwĩhĩta kũhoyaga ona gũtuĩria kĩrĩra kĩama ta ũrĩa maandĩko matheru tũrutaga? Ũguo nĩguo ndĩrĩkaga. Nĩ ũrĩanagĩrĩra ũkĩruta ũhoro ũrĩa mwega ũkĩrutaga meciria ma andũ gwathĩka na gũkorwo na thamiri njega ũtekwamũkĩra ihaki? Ũguo nĩguo ndĩrĩkaga. Mũhũrĩre irũhĩ rũngĩ rwega. Nĩ ũkwĩrutanĩria mũno gũikara mũtũrĩre ũtarĩ na mwĩcuko na wĩtheme njono ona ningĩ ũkorwo na wĩigĩrĩrĩki? Nake Ngai atuĩke mũndeithia. Mũhũrĩre rũhĩ rwega uga Ngai atuĩke mũmũteithia. Nĩ ũkũrũmia ũhoro wa ma ũrĩa ũrutanaga wĩtĩkio ũrũmwe na mũtugo wa kanitha ũrĩa ũrutanaga? Ũguo nĩguo ndĩrĩkaga. Nĩ ũrĩiguagĩra tha arĩa matarĩ hinya na wendage arĩa arwaru na ũtungatage andũ othe ũndũ ũmwe itonga na athĩni? Ũguo nĩguo ndĩrĩkaga. Kĩgongona-inĩ kũngĩgoka andũ erĩ ũmwe akorwo agũkĩte na kũrandũ akaiga harĩa nja nake ũngĩ agũkĩte tu na maithori na egũkĩte mũhunyũku mũno na rũcinĩ no ũrĩa ũgũkinyĩte mbere nĩ ũrĩa uma mũhunyũku na ndauma na prado gatagatĩ-inĩ gakwa ingĩrĩ akĩrĩraga arenda ũke ũtuĩke mũthĩnjĩri wake nĩgetha ũmũhe kĩanda gĩa kũrĩrĩra ũkamba gũtungatĩra ũrĩkũ? Othe nĩ ndĩrĩmaigananagia
tondu mokite gwethakirira kuri ni. Amen. Muhurira ruhiri wega. Ni uri rugamaga na kihoto ona hindi iria kirono tagitari bata. Nĩndĩrĩkaga ũguo. Muhurira ruhiri wega. Reverend ni uri kiraga hinya na ugekirira iheo icio the cia roho mutheru na ndinge iheo icio ni uri citongagia ta muciari wa kiroho na utauku wa kiugo kia Ngai. One ta kuga ũũ ni uri rehagirwo mundu ni munabii, uri rehagirwo mundu ni muini, uri rehagirwo mundu ni mutumwo, uri rehagirwo mundu ni arenda guka anyihe rungu rwaku kamwamura. Ni uri koragwo kimatongoragia na ugi no kimarutaga utuike muciari wa kumarera. Ũguo nĩndĩrĩkaga na muhurira iruhi rungi wega. Ni ugwathika no tuke mwihokeku kuri utongoria wa Shiro Mountain of Prayers. Nĩngũtuĩka mwĩhokeku. Ni ukurwamira kigongona kia Ngai na mana uthingu uteguthutukania. Biũ. Ni uri nyihagia hari ritana ria utungata wa Shiro Mountain of Prayer hatari gukerura mwena wa urio kana wa umotho. Ni wareherwo cira toria muthamaki areheirwo cira gatagati-ini gakana gakwite na kamwe kari muoyo hagoka andu eri na moke othe magigwita magigwita ndungata ketho matungatage. Uyu agoka no ungi agoka uyu agakinya mbere ni uri thikagiriria kihoto gatia cira na kihoto. Nĩguo ndĩrĩkaga na muhurira iruhi wega. Hari mutungatiri ni uri tiaga utongoria uthikiririe muno ni uri tiaga mutongoria na utongoria wa watho wa bururi wa Kenya hatari kwamurania utekurugama mwena wa uteti kana mwena uyu ungi. Nĩndĩrĩkaga ũguo. Ni uri tiaga atongoria aku na athĩnjĩri aria angi mari ngathĩ ĩno ya reverend na aria mari igũrũ wa mbere yaku. Kungiakorwo gatagati-ini gaku ni kuria angi moka kuhoyakirira kurio ni pastors angi ni evangelist mende waku na we ni wa mũndũ ni watuĩka reverend makinya hari we gatagati-ini kao ni ukathutukania. Aca. Andu othe ni uri matungataga na ukamatia. Mũno. Ni uri tiaga tongo wa panti utungatiri. Ni uri tiaga mutungatiri waku mutungatiri tongo wa panti. Ini cia mani. Nĩndĩrĩtĩaga mũno. Ndĩmwĩtaga mũndũ wa Waithira. Nĩ my chairman. Nĩngũgũtĩa mũno thutha ũyũ tondũ wĩ my senior, wĩ my chairman hamwe na maũndũ marĩa mothe ũrĩnjathaga. Amen. Muhurire ruhi wega. Ni uri kaya jambo ruhi. How joke rigi. How joke. Ni kwa Ngai tukuonekaga na ugaturi ake. Ali ngũmwĩra ũũ. Onake ndagacoka kũngaya. You know, the reason why I'm doing this. Najua vile wako, they are friends. They are friends. Gina muda ndani ya kile haria. Na masi. Leo leo ndo mure diaga nao. Ndani araiganĩra. Ona iganĩire. Njoke hau. Njoke. Aha. Kĩama-inĩ gĩothe nĩ mũĩ. Nĩakoragwo akĩngayangaya. No nĩ ndakwĩrĩra ũmũthĩ. Mariko makina maponga nake Paulo agikora atumwo a Mwathani akimoria ni mukirite roho makimwira ni twamukirira twafatithio akibera aca ndogo horo wa roho ngari wa Ngai uri uri aragia thini wanyu akiramba koma akimaigirira makajia konya na thiomi oyango kwa kwaragira kwidugata ino uroigwa matini makiaria uroigwa raika uroigwa kegero kwa Ngai ndakunekera ni ciothe cia mwaki ndakunekera hinya wa kwaragia na kuigwa na Ngai uthika guciarithania na roho wa kigongona yogatungate andu yogatungate na roho wa Ngai uroge igoro riaku uroihoro wa hinya uroihoro wa roho urogatungate na mabato maku maraiguaga Ngai mato maku maraiguaga rwendo rwaku rwaragia cia Ngai
muno muthi na ndakugaira roho uria Ngai aheire na icage tuika na muposo ona ndakunengera hinya maita meri makiria Ngai anahe turaheirwo tu tunengeranage tuhu ndakwamura thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai mũhũri na Ngai roho mũtheru. Receive that spirit. Receive it. Alaika na iguru rĩa kenu na iguru rĩa ihingũku na oraini nekiria keyboard na oraini nekiria, but because of time allow me to tunairogewe mbere, allow me now oversight King Master Abi over King Master Jehova line yako clear. Amina amen amina amen amina amen oversight Master King amen amina amina amen amina amen amen Lego amina lego amen diwachangate Yoka kila mtu mashuhuda wauga wala tukeni ngata eti na ndio ngata leti kama mtamasio ati mama ona mwenya wa mudi ati yuke ino na ugo kuharukia ni effort wetageria andu ayo wetageria andu ayo tonga wetageria andu ayo honio ono ngikaharukia wa moya moko na iguru utonga ukoneka ati hakakino na kigogo na ile giki utungate no tungate muno uthie no thie makiria gweno rira mundu aharukia he hinya uikuruka kuma iguru tukukuharukia yo na ngukuharukia ikari undu nditireirie ngoro-ini yakwa o ta uria mama aharukirie na niguo ngukuharukia you know ngoro yakwa naku nitumiranetie o uria Ngai anahuthira anjie kuhuthira makiria o kuria Ngai anandwara anjie gutware makiria o kuria guothe Ngai agagutwara ugathie no hotane o guo uthakaririo maundu maku na riu nitukunyita nguo ino thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Nginya hau tukinyite mundu ucio ni muthaka riri wa Ngai iguru wake thiini wa ritwa ria Jesu. Mundu uyu niwe Ngai amurite riu nginya aria tugwethaga riu tio acio tio mundu umwe uyu. Can we celebrate God in the mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit? Amen. Thank you, guys. Amina.
Ndina indo thaka muno iria itumaga mundu ambate level ĩngĩ, na rĩu nĩguo mwambatia level ĩngĩ o ta ũrĩa Kristo akwĩrĩire kanitha, ũguo nĩguo ndungata ithiaga gũtungatĩra andũ na nĩgũtungata mũno na kũrĩa guothe agathiĩ. Nĩ njũĩ wega mũno makĩria mũgũtĩri ũrĩa ũkũrũgamĩrĩire anatuĩkania mabũrũri ĩno ũngĩgathiĩ nayo ũgetĩkĩrwo kũrĩa guothe ũgathiĩ. Thogora wa kĩgongona gĩkĩ ngũnengera na kũrĩ we na njĩra ya mũtharaba. Kristo akwĩrĩire kanitha na mũtharaba, na nĩ gũkũharũkia mũtharaba ũyũ nĩgetha wĩtĩkĩrĩke kũrĩa guothe ũgathiĩ, na tũkũũtheria na twamũrĩre Ngai nĩgetha ũtuĩke sign ya gũtuĩkaga ya kuuga atĩ we wĩ mũira wa atĩ Kristo nĩekaga. Oya mĩthoko ya wĩra ũyũ wa ũthĩnjĩri tondũ rĩu nĩ waitĩrĩrio maguta. Oya njoi na mũgate ũcirathimage. Oya mĩthoko ya wĩra ũyũ wa ũthĩnjĩri. Amen. Na tondũ ũmũthĩ tũkiuga kũrĩkia igongona rĩrĩ no tũkũmuongerera ndebe ĩngĩ na ngathĩ ĩngĩ ya gũciara, tondũ nĩakwanjĩria gũciara atungati. Level yake ya pastor nĩ agũcokia mũndũ ũngĩ na nĩwe ũkwamũrana ndĩ thutha wake nĩgetha ndigĩre nĩatuĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bishop Mũdee, gũciara nĩ ũgetha ũgaciarwo. Rĩu na ithuĩ twakĩmũciara nĩgetha nake aciare, na nĩnjũĩ nĩegũciara ũrĩa kwenda gũtigĩra. Gũcukwo mĩtĩ ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Zakaria acukagĩrwo nĩgetha kũingĩrio ithenya-inĩ rĩa kũmenya no next. Rĩu nĩngwenda kũmũhe kĩbũyũ kĩ haha. Gwenda guoko gwaku kwa ũrĩo nĩkuo kũnengera getha mũthenya wa ũmũthĩ ngwamũrĩre kanitha na ngwamũrĩre Kristo getha gatagatĩ-inĩ ga kũrĩa guothe ũgathiĩ kanitha ĩgakũigua na ũngĩkaruga mabũrũri-inĩ ũyũ ũkagĩa na gĩcũhĩ. Ndũ tweka nĩgetha wa gũkũnenehia na gũkũheithia gĩtĩo. Maũndũ maya mothe tũreka nĩgetha kũrĩa guothe ũgathiĩ ũkahota kũingĩra, tondũ maũndũ marĩa tũgwĩkĩra nĩ maingĩ thutha ũyũ, ona maũndũ mangĩ manene megwĩkĩka, na nĩ ũgũciara ciana nyingĩ, na nĩ njũĩ ũgũciara ciana nyingĩ, na nĩ gũcokera hau, na nĩ ũgũciara kanitha nyingĩ, na nĩ ũgũciara kanitha nyingĩ. Wona waciara kanitha nyingĩ no tũgacoka haha rĩngĩ tũkũnengere ngobia ta ĩno ya gũthiĩ gũtuĩka gũthamaka, tondũ Ngai nake nĩakĩarĩtie na nĩaragia. Rĩu tũgũgwĩkĩra ũmũthĩ nĩgetha nginyagia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩũka tũgagũkorwo ũrĩo wa Kristo na ndũkanaume kwa Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wathani witũ athurire Petero na Jakubu na Johana, atatũ akĩmambatia kĩrĩma-gĩtheru akĩmahoera mendane mũno matirĩ ũkiuma. Tondũ wa hinya ũrĩa ahetwo nĩ Ngai na ngaheo nĩ kanitha wa Shiro Mountain na ngaheo nĩ kanitha wa Priesthood nĩgetha nduĩke mwamũri wa kwamũra na gũitĩrĩria maguta. Inataka na gũitĩrĩria maguta, I want to present it to you, to the whole nation and to the whole world. Nĩgetha mamenye atĩ kwĩna mũnabii mwerũ ũgũciarwo itũũra rĩrĩ. The name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Wathani witũ athurire Petero na Jakubu na Johana, atatũ akĩmambatia kĩrĩma-gĩtheru. Amen. Twakinya hau indo ici ingĩ nĩ njega mũno, nĩ twaciamũra na twacienderia. Angĩgaciĩkĩra rĩrĩa kũruta magongona agetĩkĩrĩka. Tũtigwĩkĩra ũmũthĩ mũthĩnjĩri nĩ wa nguo nyingĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ arutaga ya igũrũ agatigwo na ya thĩinĩ. Angĩkenda gwĩkĩra ĩno o ta ũrĩa twarĩria nguo ici, ona ici nĩ nyamũre na nĩ therie. Angĩkenda kuoha mũcibi ũrĩa thĩinĩ wake Ngai akamũteithia gũtungata na agatuĩka mũnabii ta Elijah thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona nguo icio ciothe nĩtwacienderia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩu tũingĩre ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ nake Ngai agũtuĩka wega. Ciehere na ihenya. Na Paulo tuoke mũrene Jesũ agĩithirio na guoko kwa ũrĩo nĩ Petero na Jakubu na Johana irama makĩmũgaĩra hinya mũingĩ na ũtheri mũnene wa gũtwarĩra ndũrĩrĩ ihonoke igua igĩtina kĩa nyũmba ĩyo ahonokio Jesũ akĩrĩatwo thĩna wa tuoke mũrene Jesũ
Ana mana ndeithia ona mwaga pirure he macuka twane kigongona ini giki nigetha gitikaitikirwo ni maguta niguo twetereire. Mariko makira maponga nake Paulo agikora atomwo a Mwathani akimoria le mukirite roho makimwira ri twamukirira twafatithio akibera aca ndogo horo roho ngari wa Ngai uri aragia thini wanyu akayamba komake akimaigirira makajia konja na thiomi ndoyango kwa kwaragira kwidugata ino uroigwa matini makiaria uroigwa raika uroigwa kegero kwa Ngai ndakunengera ndimi ciothe cia mwaki ndakunengera hinya wa kwaragia na kuigwa na Ngai uthika guciarithania na roho wa kigongona yogatungate naguo roho wa Ngai uroge igoro riaku uroihorwo nĩ hinya uroihorwo nĩ roho urothi ugatungate namo matũ maku maraiguaga Ngai matũ maku maraiguaga rũrĩmĩ rwaku rwaragia cia Ngai nĩndakwamũra ũmũthĩ na ndakũgaĩra roho ũrĩa Ngai aheire raica agĩtuĩka na mũboco ona ndakũnengera hinya maita merĩ makĩrĩa Ngai anahe twaheirwo tũhũ tũnengeranage tũhũ ndakwamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũhũri na Ngai roho mũtheru. Receive that spirit. Receive it. Araika na iguru ria kenu na iguru na ihinguku na oraini nekiria keyboard na oraini nekiria, but because of time allow me to tunairogewe mbere, allow me now oversight Q master abi over Q master Jehovah line yako clear. Amina amen amina amen amina amen oversight master Q amen amina amina amen amina amen amen Negua amina negua amen juatungate
ndiukathikira maundu macio mothe wauga na tuike ndungata etikana ndungata netikana maguta macio ati mama ona muthenya wa umuthi atunyuke